Nyox, nĩ wega njuge kĩrĩa gwakwa kũrĩ wodi 15, na niĩ nĩ thiaga ground mũno, na ta rĩu haha tũkinyĩte nĩ thiũrũrũkĩte wodi ciakwa ithathatũ ngĩheaga andũ kĩrĩa maũndũ marĩa indo iria tũheanaga kũhĩtũkĩra NGAAF, okorwo nĩ incubator, tũkaheana hema, tuga ta rĩu niĩ nĩ njĩkaga irathi cia catering, ngathomithia ciana citũ. Mweri ũyũ, mũico wa mweri ũyũ, nĩ ngũ graduatithia ciana 430 TVET-inĩ citũ cia Laikipia County. Macio nĩmo maũndũ marĩa ngoretwo ngĩka, na ground nĩ thiĩte na nĩ ngũthiĩ na mbere gũthiĩ, tondũ nĩ ndirikanagia andũ akwa Laikipia. Njiguaga makĩrwo ũhoro wa kĩrĩma. Laikipia ti kĩrĩma, rekei ndĩmũthomithie. Mũkwĩyeheria. Tondũ ũngĩthiĩ kĩrĩ ũndũ ũrĩa wa mbere njugĩte nĩ atĩ andũ akwa Laikipia, tũtigwĩtĩkĩra gwĩtagwo kĩrĩma rĩrĩa kura ciratarwo. Kura ciarĩkia kũingĩra, mũgatũcokia Rift Valley, mũkauga ithuĩ tũtirĩ a kĩrĩma, maendeleo magĩũka. Tondũ nĩ njiguaga mũkĩaria ũhoro wa barabara ya Mau Mau. Gwitũ Laikipia gũtirĩ bara ya Mau Mau. Koguo mwagĩrĩirwo gũkorwo mũkĩaria ũhoro wa bara kuma Nanyuki gũthiĩ Rumuruti, mũkaria ũhoro wa bara kuma Nanyuki gũthiĩ Ndondo, mũkaria ũhoro wa bara ĩrahĩtũkĩra Mũtanga, mũkaria ũhoro wa bara cia Matuĩku kũrĩa tũrabatara security makĩria. Koguo nĩ ndirikanagia andũ akwa atĩ rĩrĩa kũraria ũhoro wa kĩrĩma, niĩ kĩhumo gitũ nĩ Nyĩrĩ, na ũmũthĩ ũngĩthiĩ gwa cũcũ witũ, cũcũ angĩenda kũranga, angĩendire kũranga ndoro, tondũ rĩu nĩ ahurũkire na Ngai akĩmũiga handũ hega, cũcũ arangaga ndoro gwake compound, tondũ agĩkinya kĩhingo rami ĩmũkoraga hau. Cũcũ ndirikanaga ndĩ standard 2 twathiaga gwake kũmũteithia gũtua kahũa, no cũcũ arugaga na ngũ, no harĩa igũrũ ena switch ya thitima, nĩ arakia thitima. Ũndũ wa gatatũ, cũcũ ndirikanaga kuma hĩndĩ ĩyo ndĩ standard 2 twahingũraga maĩ ma tap nja gwake. Koguo ngenda kwĩra andũ akwa, rĩrĩa tũrerwo tweherere thirikari, nĩ maĩ tũiganĩtie Laikipia? Aca. Nĩ barabara tũiganĩtie Laikipia? Aca. Na nĩ wega ndĩmũmenyithie, ũngĩrora kaunti ici twĩtaga cia kĩrĩma, ciothe cikinyĩtie connection ya thitima 80% gũthiĩ 90%. Laikipia tũrĩ 17%, nĩ kuga harĩ 17. 17%, nĩ kuga harĩ mĩciĩ 10, ĩrĩ nĩyo ĩkoragwo na thitima. Mwatigĩirwo kũ thutha ũguo rĩrĩa nginya kũranĩ na zero kana kĩrĩa ũhoro wa last mile? Nĩ wega tuge kĩrĩa ta kũrĩ ũndũ na nĩ njũĩ nĩ mũratuonire mbunge ta wiki 2 thiru tũgĩcirĩra kĩndũ gĩtagwo equalization fund. Na ũngĩgeria, ona ndienda tũingĩre topic ĩyo mũno, tondũ andũ aitũ nĩo makũhũrwo, tondũ ũkoraga gwĩ kũndũ gwatigirwo thutha, ti andũ acio kwenda, Aca. no nĩ ũrĩa thirikari ya tene yatuaga andũ acio ti ta Kenya. Na nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho atĩ rĩu twĩna mũnene wa bũrũri ũrarora maũndũ maya, akamenya atĩ gũtirĩ mũndũ wa Kenya wagĩrĩirwo gũtigwo thutha. Ta na nĩho ngugaga ya Laikipia tũtirĩ maĩ, tũtirĩ barabara, tũtirĩ thitima. Makĩria ma ũguo, ngaririkania andũ akwa ta rĩu kwĩ handũ kũrĩa Maragi hetagwo Naithrom. Njĩrĩga gũthiĩ kwa KWS, ndĩramalazimisha moke maige kambĩ, tondũ njogu icio ciĩ hau Naithrom ona citiretigĩra ciana, citiretigĩra mũndũ. Kũrakia cirĩ o gatagatĩ ga bara, koguo ciana cikaremwo gũthiĩ cukuru. Koguo ngoria andũ akwa, rĩrĩa mũrerwo mweherere thirikari, nyonia nĩ kũ Nyĩrĩ andũ mahũragwo nĩ njogu, nĩ kũ Kĩambu andũ mahũragwo nĩ njogu. No nĩ ũmũthĩ ũyũ, tondũ ndĩ thirikari-inĩ, nĩ ngũhota kuma haha thiĩ gwa KWS ndĩmere gũgĩkinya thaa 8 mũkorwo mũingĩrĩte Laikipia na mũkĩrore andũ akwa. Ũndũ ũngĩ, nĩ tũratũraga tũhũragwo nĩ mĩkora kũrĩa Laikipia County. Na Nyox na Jeff, nĩ ngwenda kũmũria, ndiũĩ kana nĩ kũrĩ hĩndĩ muonire mũtongoria wa kĩrĩma ũroka gũikara haha thĩ akamwĩra no mũhaka tũrũĩrĩre andũ a Laikipia. Twarũa haro ĩyo ta atongoria a Laikipia nginya Ngai atũkinyanĩria thirikari ĩno itũ yatũigua na andũ aitũ macokerio security. Rĩu Maũndũ mothe ma bũrũri matingĩthiĩ na mbere gũtarĩ na secretary of the cabinet, atĩ maũndũ marĩa mothe maracirĩrwo nĩ ministers no mũhaka akorwo ho. Mwena-inĩ wa attorney general, gũtirĩ kĩndũ kĩ watho kĩngĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ ũyũ, na ũmenye bũrũri-inĩ maũndũ mothe nĩ ma watho, atĩ gũtirĩ handũ kĩndũ kĩngĩthiĩ na mbere attorney general atahĩtũkĩtie. Koguo tũkamenya rita rĩrĩ tũtirerwo atĩ atumia tu nĩ maraheo mawĩra, atumia maraheo mawĩra maroneka nĩ atĩa mareka. Tũgathiĩ kĩhonge kĩa housing, nakĩo kĩratongorio nĩ CS Alice Wahome, ũcio no mũtumia ũngĩ. Koguo ningĩtĩkia haha tũkinyĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩiguithia mũtumia atĩ gũtirĩ kĩndũ atangĩtuĩka bũrũri-inĩ ũyũ. Twaikũrũka tũgakora rĩu twĩna governors atumia mũgwanja, na ũngĩrora ona rĩrĩa kũrerwo arĩa maratongoria kĩwĩra-inĩ ta magavana, gũtirĩ ihinda kahinda tũrakora atĩ atumia tio maratongoria. Koguo ngauga nĩ tũthiĩte wega. Ona ta rĩu nĩ njokagĩria Ngai ngatho tondũ nĩ ndathurirwo ta chair lady wa atumia othe 47. Koguo ũkĩnyona haha Nyox, ũmenye ũrona bũrũri mũgima. Koguo ndĩrawakilisha mama county othe a bũrũri, na ngenda gũkwĩra nĩ kũrĩ ũndũ ũrangenia, atĩ tene andũ nĩ maugaga gĩkĩ nĩ gĩtĩ gĩa flower girls, no ũmũthĩ ũyũ ũngĩrora mũtumia wothe ũikarĩire gĩtĩ kĩa mama county athiaga akorio nĩ gĩtĩ kĩrĩkũ kĩngĩ ũrenda, tondũ rĩu andũ nĩ makinyĩte handũ makona atumia aya to gĩtĩ mathire gwetha, nĩ atumia marageria ũrĩa wothe mangĩruta wĩra. Koguo andũ makona ĩ tũngĩmahe gĩtĩ kĩnenanene kana tũngĩmongerera mbeca, atumia aya no mahote gwĩka maũndũ manene. We rĩu tũrĩ na namba nene, na nĩ wagweta kuma gĩkĩro kĩrĩa kĩnene nginya kĩa mũnene kũrĩa thĩinĩ wa magoti maitũ CJ nĩ mũtumia. Nĩkĩ gĩtũmĩte twage kũigua the warmth ya atumia makĩrũgama mbara-inĩ gwata rĩrĩa atumia marahũrwo? Nyox, niĩ ona rĩmwe nĩ ndĩrauga nĩ ndĩroka media-inĩ tondũ kũrĩ maũndũ maingĩ tũkoretwo tũkĩrwo matarĩ mama, kana tũgatuĩka ta bũrũri rĩu tũroraga maũndũ marĩa moru, tũtiroraga marĩa mega. Ta rĩu nĩ ngũgũcokia thutha ngwĩre kahinda-inĩ ka Gen Z kũrĩ mĩĩrĩ yonekanire handũ mũkuru na yarĩ ya atumia. Ũngĩririkana hĩndĩ ĩyo atumia othe twanyitanire tũgĩthiĩ kũrĩa City Mortuary, tũkĩona mĩĩrĩ ĩyo na tũkĩaria na tũkiuga tũtigwĩtĩkĩra maũndũ maya mathiĩ na mbere. Ndiũĩ nĩkĩ ta rĩu ndĩ ndĩ mũchallenge ta andũ a media, gũtirĩ ũndũ ta ũcio ũririkanagwo. Nĩ twĩrĩga gũthiĩ ta atumia atongoria tũgĩkora mũnene wa bũrũri State House, tũkĩmwĩra ũndũ ũyũ wa femicide rĩu wagĩrĩirwo kũ declare national disaster, tondũ andũ atumia aitũ nĩ makuire mũno. No ona ũndũ ũcio andũ matiawonire kana matiwaragĩrĩria. Bunge nĩ twĩkĩte adjournment motion, na adjournment motion nĩ kuga kũrũgamia biacara cia mũthenya ũcio, twambe tũcirĩrĩre nĩkĩ atumia na airĩtu aitũ maroragwo. Ũndũ ũcio nĩ twĩkĩte, tũkarehe nginya inspector general wa borithi na anene othe a security, magaca mũno mbunge gũtwĩra nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. No wega Nyox ona ithuĩ twambĩrĩrie kwĩrana ma na tuge ona thirikari ĩngĩgeria kũrũgamĩrĩra maũndũ mamwe no kũritũhe. Koguo nĩ ngambĩrĩria kuga o ũrĩa tweragwo tene, security begins with you. Nĩ gũkinyĩte kahinda ithuĩ ta mĩciĩ-inĩ itũ twambĩrĩrie kwaranĩria ma, atĩ ona ũkĩrera kana ga kahĩ, karere na njĩra ya kũmenya mũtumia nĩ mũndũ wa kũheo gĩtĩo. No mwage kũiguanĩra na mũndũ, no to mũhaka ũmũrage kana ũmũhũre. Ũndũ ũngĩ, okorwo nĩ ciana citũ cia kairĩtu, onao nĩ hakinye handũ ta rĩu nĩ Nyox ndirikana tũgĩkũra mami nĩ atwĩraga ũthiĩ ũgĩcemania na mũndũ, ũcemanie handũ mũronwo nĩ andũ aingĩ. Ũndũ ũngĩ mami atũraga atwĩraga, ũngĩthiĩ gũcemania na mũndũ, kua mbeca cia kĩrĩa we ũngĩhota kwĩrĩhĩra. Koguo okorwo wĩna ciringi 50, ũrĩe kĩndũ gĩa ũrĩa kĩndũ gĩa 30, getha ndũkanine mbeca ciaku na ndũkanine tigiti, atĩ ona kũngĩhĩtana we ũkũrĩha mbirũ yaku na umagare ũthiĩ. No rĩu nĩ gũkinyĩte handũ ndiũĩ kana nĩ kwaga tũraga gũthikanĩrĩria kana nĩ handũ hahĩtanĩte nginya family unity-inĩ. Na ti kuga ndĩrauga mahĩtia marĩ na mũndũ wothe wanekora hau, no nĩ kuga kwĩrĩ ngũrĩ mũthũngũ nĩaugire prevention is better than cure. Atĩ harĩa hothe tũngĩhota kwĩgitĩra, rekei ona ithuĩ tũgerie kwĩgitĩra. No ti kuga atĩ ona thirikari security ndĩagĩrĩirwo kũrorwo makĩria, no nĩ ndĩrathiĩ na mbere gũcokeria Ngai ngatho tondũ ta rĩu mĩeri 2 mĩthiru tũtikoretwo tũkĩigua ũndũ ũcio. Koguo ngakorwo ngĩhoya atĩ nĩ ũndũ ũrambĩrĩria gũthira na nĩ ũndũ ũgũthira biũ, tondũ ti ũndũ mwega nginya bũrũri ũkĩmenyeka atĩ atumia na airĩtu ti safe harĩa marĩ. Ta rĩu niĩ ndĩrathiĩ ngĩraga andũ akwa, tene twathiĩ kanitha, twathiaga kanitha tũkahoera bũrũri, na njĩtĩkĩtie nginya ũmũthĩ no tũhoyagĩra bũrũri, tondũ no ngĩthiaga kanitha na ngaigua ũguo. No mahĩtia marĩa ndĩrona ta bũrũri tũreka nĩ atĩ ũkiuma kanitha na nĩ mwarĩkia kuga ameni, ũndũ wa mbere nĩ kuga gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ. Koguo ngakinya handũ ngoria andũ aitũ, kaĩ nginya tũrenda kũruta wĩra wa Ngai atĩ twamũhoya wega no tũkiuma hau nja wa kanitha tũrauga ũru? Koguo ngenda kuga ta rĩu tene mũratũraga station-inĩ mũkiuga ũrĩa ciana citũ itarĩ na taurũ ciothe. Ciothe, yes. Ũmũthĩ ũyũ ũngĩka mathabu maku wa kĩrĩa Nyox, mwaka ũrĩa ũrathirire gũtirĩ thimũ mũranyitire cia ciana citũ kwaga taurũ. Na gĩtũmi nĩ tondũ twathurwo ta the 47 women reps, nĩ twathire tũgĩkora mũnene wa bũrũri, tũkĩmwĩra taurũ ciotheru ciheanagwo nĩ ministry ya gĩthomo. Maheana mũndũ wĩikaire kĩrĩa Nairobi rĩ, ndarĩmenya gwakwa nĩ kũrĩ kũndũ gwĩtagwo Ilpolei, ndarĩmenya kũrĩ kũndũ gwĩtagwo Rabal, ndarĩmenya kũrĩ kũndũ gwĩtagwo Kisangei, kũndũ tũirĩtu tũraikaragĩra irima ngetha thikũ ciao Nĩgetha cithire, cithire, kũndũ ciana ciratĩraga cukuru thikũ 4 mweri. Kuma hĩndĩ ĩyo twathurwo twathire tũkĩra mũnene wa bũrũri, eheria sanitary towel kuma kĩhonge kĩa Ministry of Education, cirehe kũrĩ women rep. Thirikari yagũra Ciakinya Laikipia ũguo, niĩ ngatuĩka nĩ ngũcithiũrũrũkia cukuru ciakwa ciothe. Na gĩtũmi nĩ tondũ aithĩra kairĩtu kangĩũka kanjĩre gatirĩ na taurũ, ngahũra thimũ cukuru ĩyo njũrie, githĩ ndiarehire taurũ? Na niĩ ta Ciĩkuo. Hakwa ũngĩthiĩ nginya page-inĩ yakwa ya Facebook, ndĩmatwaragĩra na ngama post. Koguo nĩ ũkuona nyandĩkĩte nginya 346 schools ciothe atĩ gũtirĩ mũndũ ũtanona sanitary towel. Ndĩreka ũguo nĩkĩ? Na twamaheire supply ya mwaka mũgima. Koguo nĩ kuga mwana ũyũ angĩkaga sanitary, mwarimũ nĩ akũnjĩra kayathire kũ, kana mũciari anjĩre kaĩ sanitary ciathire kũ. Ngacoka ngoria aciari aya, Why, kĩrĩa Nyox ũngĩka mathabu wĩĩre atĩ kĩrĩa sanitary, ona mũndũ nĩ akorwo arahũthĩra ciringi 50 mweri, no amũhe cia mwaka mũgima, icio nĩ ciringi 600. Ũcio nĩ mũtu ũngĩgũra nyũmba kana nĩkĩ ũgũre mwana waku mbuku. Rĩrĩa tũrauga atĩ andũ aitũ twamerire pesa mfukoni na matirĩ maraciona rĩ, niĩ nĩ ndĩramekithia mathabu ngamera mbeca ndiarĩ ngũne na guoko ũguo, no maũndũ marĩa ndingĩka magũteithie nĩmo maretwo pesa mfukoni. Ngamera ta rĩu ndarehe taurũ ciothe ru cia mwaka mũgima, nĩ ndagũcokeria ciringi icio 600. Ndoya mwana, mwana kana mwanake kana mũirĩtu waku, ndamũtwara kĩrĩa gũthoma, gũthomera kĩtari, mbeca icio ngamoria, mwana ũcio nĩ waũ? Githĩ ti witũ? Koguo rĩrĩa ndamũrĩhĩra kĩtari na arĩkia gĩthomo gĩake, icio nĩcio ciĩtagwo pesa mfukoni. Ndagũcokeria mbeca cia mwana ũcio getha ũthomithie mwana ũngĩ wĩnake kĩrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo agĩthoma. Ũndũ wa gatatũ, ta rĩu mbeca cia ngaf, ithuĩ nĩ tũthiaga tũkahe ikundi, amwe tũkamahe incubator, angĩ tũkamahe hema, angĩ tũkamahe kĩrĩa o kĩrĩa, onokorwo nĩ kĩrĩa indo cia kĩtari. Ngamoria, ta rĩu okorwo nĩ gĩkundi mũngĩrahothire mbeca getha mũgũre hema, niĩ nĩ ndamũrehera hema ĩyo. Hema ĩyo mũrĩkomborithagia ĩkamũhe mbeca, itĩ mũgakomborithia cikamũhe mbeca. Koguo ngamera pesa mfukoni ndĩarĩ kĩũndũ kĩnene, yarĩ mbeca icio tũkamacokeria. Thank you very. Kenyatta arũire mũno na ũhoro wa atumia gũtuĩka atĩ mũtumia nĩ egũte muoyo wake kana mwana wake hĩndĩ ya kũgĩa mwana. Tũracoka tũragĩa na transition ya kuma NHIF ĩragĩa na drama. Ithuĩ tũrenda kũrora ũhoro wa mũtumia rĩrĩa gwatuĩka mũtumia ũcio arauga atĩ niĩ rĩu nĩ ngũtua itua rĩa kũgĩra mwana mũciĩ tondũ ndikwenda kũhingĩrĩrio thibitarĩ. Tũrathiĩ na mbere kana tũcokete thutha? Ah, thank you mũno, Nyox. Na no wega nyambe njuge kĩrĩa SHA nĩ ũndũ warehirwo na ngeciria nĩ mũbango mwega mũno. No ta ũrĩa ndĩrauga kũndũ guothe, SHA ĩna mathĩna mayo, no mũhaka SHA ĩrute wĩra, tondũ kĩrĩa ũngĩciria, Nyox, ũrĩa SHA yabangirwo, tondũ niĩ nĩ nyendaga kũheana example ĩmwe ngauga mwaka wa 2023 my father nĩ arwarire mũno na agĩkinya nginya kũhurũka, na atũrire ICU hakuhĩ mweri mũgima. Na Nyox, niĩ kĩrĩa kĩamakirie kahinda-inĩ kau, atĩ ona ũkĩrora na tũkĩhoya my father ahone, gũtirĩ mũthenya tũtarĩkagĩrĩria ta gũthiĩ kũrora mbirũ ikinyĩte ha, tondũ o hingo ũratwĩkĩra nda ũkĩũria, "Ngai, mbirũ ĩno Tũrore. Tũkarĩha atĩa?" Niĩ njokagĩria Ngai ngatho tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ ndagĩkoretwo ndathurwo na nĩ ndetire arata akwa, na gũtirĩ ciringi ndacokire mũhuko kũruta, tondũ nĩ manyitĩrĩire mũno tũkĩhota kũrĩha mbirũ ĩyo. No niĩ ũmũthĩ ũyũ ndĩyũragia, ĩko ndiarĩ mũthure, ĩko ndiarĩ arata, nĩ indo ciakwa ciothe ndingĩendirie, Na twendie ta mĩgũnda family yanyu, na mĩgũnda getha tũhote kũrĩha mbirũ ĩyo. Ũmũthĩ ũyũ ngeuria kĩũria kĩmwe, ĩ mũndũ mũthĩni, tondũ andũ no makĩgĩaga cancer kana makarwara rĩ, no mateithagia? Niĩ Nyox nĩ ndirikanaga twerwo atĩ tũkuma kũrĩha NHIF tũrarĩhaga 500,000, ũmũthĩ ũyũ ndĩhaga 20,000 NHIF, kĩrĩa SHA. Na ũngĩ expect ta mũtongoria ndurwo mũno atĩ mbeca ciakwa nĩ ciarengwo, niĩ gũtirĩ mweri ngenaga ngĩrengwo mbeca ta mbeca icio cia gũthiĩ kũrora gũteithĩrĩrio kĩrĩa mwena-inĩ wa SHA. Na gĩtũmi nĩ tondũ, Nyox, niĩ ndĩraga angĩkorwo ngũrengwo mũndũ mũthĩni agateithĩka, niĩ ndindetĩkĩra kũrengwo, tondũ ona niĩ ũrĩa Ngai anjiguĩrĩire tha, onake nĩ andoraga akeyũria, "Jane, nawe no wende kũrũgamĩrĩra kũrũgama na mũndũ ũngĩ?" Koguo kĩrĩa ndingĩenda kuga wa mbere nĩ atĩ SHA rĩarĩ rĩciria rĩega mũno. Na rĩmwe nĩ ndĩraigua andũ makiuga nĩ tũcoke NHIF, na ngoria kĩũria ngauga, ũngĩrora mũndũ ũrakwĩra ndũkeyandĩkithie na SHA kana mũndũ ũrauga nĩ tũcoke NHIF, nĩ mũndũ wĩna kandi yake ya medical wĩhithĩire mũhuko, tondũ mũndũ ũyũ ndareka mathabu akeyũria, "Ũ haha twakinyire SHA rĩ, hakinyirwo nĩkĩ?" Ta rĩu Nyox, nĩ ngũkwĩra, NHIF kĩrĩa ũngĩririkana, kandi ya NHIF ya gũteithagia kuma level 4 gũthiĩ na igũrũ. Ũmũthĩ ũyũ wĩyandĩkithĩtie na SHA ĩragũteithia kuma level 2. Level 2 nĩ kuga dispensary na Harĩa kĩndũ haitũ. gĩtagwo health center. Ta rĩu niĩ njĩkaga mathabu ma gwitũ ngauga Tene ũngĩakorirwo na NHIF wathiaga Rumuruti kana Nanyuki kana Nyahururu. Ũkeyũria mũndũ ta rĩu wekora e handũ hegũtwo ta rĩu okorwo nĩ Sosian gwitũ, mũndũ akũrĩha hakuhĩ 1000 gũthiĩ thibitarĩ. Thibitarĩ. SHA ũmũthĩ ũyũ ĩrauga kĩndũ anda kĩndũ gĩtagwo primary health care, atĩ no umagare ũthiĩ makinya 10 wĩingĩre dispensary. Dispensary ĩyo ĩkũramate na gũtirĩ kĩndũ ũkũrĩhio na wĩinũke mũciĩ kĩrĩa wĩ mũndũ mũthondeke. Handũ-inĩ ha kĩrĩa ũrĩa NHIF yekaga rĩ, ta rĩu tene ona ũngĩahingũrire thibitarĩ, Nyox, bora wĩ mwandĩke ta wĩ thibitarĩ ya NHIF, kwĩ kĩndũ metaga capitation. Koguo o mweri o mweri no ũgũikio mbeca nĩ NHIF ona ũtakũrora andũ kana ũtagũthondeka andũ. Koguo nĩwona ona ta ta mũbiacara mũru rĩ, kwĩ mũndũ nginya ũngĩahingire thibitarĩ, tondũ o ũrĩa ũrathondeka andũ rĩ, nĩ kuga nĩ ũrahũthĩra indo ciaku. No tondũ ndũrenda kũhũthĩra mbeca icio ũgaikĩrio rĩ, ithe to ũkĩhinge mĩrango ta wiki ĩmwe getha mbeca cigoka cikĩingĩre mũhuko-inĩ waku. Ũmũthĩ ũyũ SHA nĩ ĩrauga aca, ũkũrĩhwo mbeca kũringana na andũ arĩa waramata thibitarĩ-inĩ yaku. Koguo ũndũ wa mbere, Nyox, wĩ mũhũri wa biacara cia thibitarĩ rĩ, we no wende biacara ta ĩyo? Ũngĩenda ĩrĩa ya tene, ĩrĩa yetĩkagĩria wone mbeca ona ũtagũthondeka andũ. Ũndũ wa kerĩ, niĩ hakwa ngauga rĩmwe nĩ twĩkaga mathabu tũkariganĩrwo kũrĩa tumĩte. Tene, Nyox, ũngĩririkana ũkĩambĩrĩria wĩra nginya fare yarĩ thĩna. Ũmũthĩ ũyũ nĩ tũrauga nĩ tũcokeie NHIF, tũcokie mũtumia ũtarĩ na tigiti, twambĩrĩrie kũmwĩra aca, we ingĩra matatũ kuma harĩa Njebi ũthiĩ Nyahururu gũthondekwo. Handũ angĩ okorwo nĩ ndaĩra mũtura, nĩ handũ angĩathiĩ makinya 10 aingĩre athondekwo na thaa 8 athiĩ mũgũnda akarĩme. Koguo tũramũsave maũndũ merĩ, tigiti na tũkamũsave mathaa make. Na haha athiĩ gũthondekerwo dispensary gũtirĩ kĩndũ akũrĩhio. Kĩrĩa ndĩrageria kuga, Nyox, nĩ atĩ SHA nĩ kĩndũ kĩega. Na ta rĩu gwakwa ndĩrathiũrũrũka, tondũ nĩ ndĩrathiũrũrũka nginya na andũ a Huduma, tondũ ndikwenda mũndũ wakwa arĩhe tigiti gũthiĩ kwĩyandĩkithia SHA. Koguo rĩu ndĩrathiũrũrũka na andũ a Huduma, tũkamakora harĩa marĩ, ngamera ĩtĩkĩrai kwĩyandĩkithia SHA. Na ũndũ wa mbere, Nyox, nĩ wega twĩre andũ aitũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩhaga igoti bũrũri-inĩ ũyũ. Ta rĩu njĩrĩga gũthiĩ handũ hetagwo Mũrũkũ, ngĩambĩrĩria kũmatarĩria ũhoro wa SHA ũrĩa ĩraruta wĩra, mũtumia ũmwe akĩoya guoko igũrũ akĩnjĩra, "Niĩ kũgũrũ gũkũ gwakwa mũrona kuohetwo, ndĩrathĩnjirwo na SHA ĩrandĩhĩra 300,000." Ũngĩ akĩrũgama akiuga, "Mũirĩtu wakwa aratũire Kenyatta mweri ũmwe na SHA nĩ ĩramũrĩhĩire mbeca icio ciothe." Ndeka mathabu macio ngĩra andũ akwa, "Mwĩhũrĩre rũhĩ." Makĩhũrĩra rũhĩ. Ngĩcoka ngĩmatarĩria, ngĩmoria, "Nĩ mũgũraga thabuni?" Makiuga ĩ. "Nĩ mũgũraga kĩrĩa, rangi wa iratũ?" Makiuga ĩ. Ngĩmera harĩ thabuni ũcio na rangi wa iratũ mũmenyage ciringi 3 cicokaga igoti-inĩ. Koguo nĩ kuga mũtumia ũyũ wauga nĩ arathondekirwo, nĩ inyuĩ mũramũrĩhĩire. No ngagĩcoka ngamoria kĩũria, ĩ we ũngĩrwara nũ ũngĩkũrĩhĩra? We wĩra waku nĩ kũrĩhĩra arĩa angĩ no ndũrerĩhĩra. Ngĩmoria, SHA mũraga kwĩyandĩkithia nĩkĩ? Makanjĩra marerwo ndĩraruta wĩra. Ũmũthĩ ũyũ, Nyox, ndĩrenda gũkwĩra ũndũ wa mũratha aranjĩrire ira. Ndamwĩrire mĩeri mĩingĩ mĩhĩtũku, ngĩmwĩra mũthenya ũmwe mũtumia akarathimwo na kana athiĩ harĩa ha discharge, erwo, "Thiĩ na wega, nĩ warĩhĩrwo." Mũtumia aume kĩhingo-inĩ akĩhũgũraga akĩũragia nĩ kũhĩtia mahĩtia kana matinahĩtia. Ona mbere ĩyo kũrĩa marakĩrĩhagwo kĩbaũ gĩa kandi mbere ĩyo na magatuĩka mũndũ nĩ agĩa mwana na akainũka rungu rwa NHIF. Na ndikwenda tũthiĩ debate-inĩ ya kana NHIF yarĩ njega kana nĩyo yagĩrĩirwo nĩ gũgĩthondekwo maũndũ mau auga mheshimiwa nĩgetha magĩtuĩke implemented, which is already past that stage. Tũrorania nĩ tondũ maraugaga ithuĩ hĩndĩ ya Linda Mama, no rĩu nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno maracenjirie na we are very good on paper. Rĩu nĩguo ngwenda gũkũrĩkĩria, Nyox, ngwĩre ngĩra wa mũratha, nĩwona SHA ĩno ũrĩa andũ maramĩhũthia, mũthenya ũmwe mũtumia akarathimwo na kana aumagare athiĩ akĩhũgũraga kwĩyũria nĩ kũhĩtia mahĩtia kana matinahĩtia, ainũke mũciĩ na akinye na wega. Ira wa mũratha aranjĩrire niece yake arathire Kĩjabe, ararathimwo na kana na cesarean, arera mamu wao, "Nguĩra mbeca tondũ rũciũ nĩ ngerwo ndĩhe." Mamu wao arakua mbeca, makinya discharge marerwo, "Sawa, SHA nĩ yakũrĩhĩra." Maraumagara marathiĩ. Wa mũratha aranjĩrire niece yake areraga mamu wao, "Nĩ twĩhũgũre tũtikarore kana Tũ-confirm. tũ-confirm matiroka gũtũ." Nĩ atumia aigana mangiuga rũgano rũu wauga? Rĩu kĩrĩa ndĩrenda kuga, Nyox, nĩ wĩra waku na wakwa kũiguithia atumia aitũ atĩ SHA ĩrarũgamĩrĩra maternal health care wega gũkĩra ũrĩa Linda Mama ekaga. Nĩkĩ kĩratũma mwe tũgĩe na contradicting information? Tondũ rĩu nĩ kũrĩ hĩndĩ maratwĩra atĩ ithuĩ tũthire twerwo nĩ tondũ wa rungu rwa mũtaratara ũyũ wakorwo nĩ kũgĩa mwana nomo. Ĩheanĩte mbeca cigana? Reke ngwĩre, kĩrĩa Nyox, tene kĩrĩa NHIF ĩraheanaga 4,000, under normal rĩu maraheana 17,000. Ĩno Linda ma kĩrĩa Caesarean Caesarean. ĩraheanaga 17,000. Rĩu nĩ 30. Rĩu nĩ 30. Koguo kwĩna tofauti nene. Ta rĩu mũirĩtu ũyũ wa kĩrĩa niece ya Wamuratha, bill yake ĩrarĩ 28,000, nĩcio makuĩte, gũtirĩ kĩndũ mararĩhire. Na kaũndũ kangĩ niĩ nyendaga kũria, na nĩ njĩraga andũ akwa, njĩra nĩ wĩyandĩkithĩtie na SHA, ũcoke ũnjĩre nĩ ũrathire thibitarĩ fulani na marakwĩima. Ũndũ ũcio Nyox nĩ ngũhota gũbuatĩrĩra menye nĩ thibitarĩ ĩra, tondũ nĩ ngũtarĩirie, ndakwĩra ona process ĩno nĩ ĩra frustrate, ona ndakwĩra nĩkĩ. Koguo ona nĩ kũrĩ mũndũ, kĩrĩa no kũrĩ andũ mangĩenda yage gũ succeed getha tũcoke ũrĩa twarĩ mũbango wa tene. Koguo rĩmwe nĩ nyendaga kũmenya nĩ SHA ũrĩhĩte kana ndũrĩhĩte, tondũ ta rĩu ona niĩ njĩrĩga gũthiĩ handũ ngamoria, kĩrĩa, nĩ igana meyandĩkithĩtie na SHA? Gĩkundi kĩigana ũna makĩoya guoko igũrũ. Ngĩcoka ngĩmatarĩria ũhoro wa SHA, makiuga SHA ndĩraruta wĩra. No arĩa marauga ndĩraruta wĩra nĩ arĩa matanoya guoko igũrũ. Koguo ngĩmoria nĩ twĩrane ima. Ũrenda no ũrũgame haha, mheshimiwa Jane Kagiri, wĩre mũthikĩrĩria wa Inooro ũragũthikĩrĩria ũkoretwo agĩte na mathĩna ma gũtuĩka nĩ arahũthĩra SHA ĩkaga na nĩ arĩhĩire na ĩgacoka ĩgatuĩka ndĩnaruta wĩra, ũmwacue atĩ biũ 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 nĩ tondũ ndarĩhĩte. Aca, kĩrĩa reke ngwĩre Nyox, kũrĩ maũndũ merĩ ndakwĩra. Ndirauga nĩ ĩraruta wĩra. Nĩ njĩtĩkĩrĩte ĩna challenge ciayo, tondũ ta rĩu ona kĩrĩa gũthiũrũrũka gwakwa county, nĩ ndĩranyitire ũndũ andũ akwa maranjĩra. Ũndũ wa mbere, Jane, inpatient nĩ ĩraruta wĩra mwega mũno, na nĩkĩo ndĩrarigwo Nyox ũkĩnjĩra ũhoro wa mũtumia ũrathiĩ thibitarĩ akaimwo. No angĩkorirwo thibitarĩ ĩyo nĩyo ĩra frustrate process ĩno, tondũ wĩyandĩkithĩtie na ũkarĩha. Maternal health care nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere kĩroretwo gatagatĩ-inĩ ga SHA. Gũtirĩ mũtumia ũrathiĩ kũgĩa mwana wagĩrĩirwo gũkorwo agĩcokithio, tondũ kĩrĩa ona ũngĩrora ta rĩu, mbere under NHIF, mũtumia nginya nĩ eragwo ũka na karaĩ, ũka na ũka na tari. Cotton wool, ũka na tari. SHA gũtirĩ kĩndũ ũrathiĩ nakĩo, ũrathiĩ o ũrĩa wĩkuĩte na ũkarathimwo na mwana waku. Na mathaa maitũ tondũ nĩ gũthira, implementation twĩ nacio maratathi-inĩ na makauga matira feel the impact, na hihi tũgagĩtuĩka no ũkorwo nĩ acio matakĩrĩhĩte kana arĩa makĩrĩhĩte. Hihi kiugo kĩa mũico kũrĩ mũkenya ũkoretwo we akĩigua we maũndũ make mothe ti ta mararuta wĩra, ageria kwĩhũgũra ũgakoria nĩ nginya rĩ, nĩ nginya nakũ? Nĩ tondũ nĩ makoretwo magĩtwĩra, inyuĩ mũrarehe atongoria magoka magĩka PR, ithuĩ twathiĩ ground maũndũ mageka atĩa? Magakorwo nĩ tofauti. Ta rĩu kwa ihinda rĩrĩ tũraria nawe, thibitarĩ, na nĩkĩo ndĩraigua wagweta kĩnjabi, ndauga thibitarĩ cia andũ kĩũmbe na cia makanitha nyingĩ nĩ ciraumire mũtaratara-inĩ na rĩu itikwamba kũheana ũtungata nginya marĩhwo iria ciarĩ cia NHIF. Who is lying to who? Nyox, nĩ wega njuge, nĩma kwĩna kĩndũ tũreta pending bills cia NHIF. Bilioni 30. Bilioni 30. No Nyox, o ũrĩa ndagũtarĩria, ndakwĩra, ũndũ wa mbere niĩ nĩ njugaga nĩ twahĩtirie handũ-inĩ hetagwo communication, gũtarĩria Kenya harĩa twakorire bũrũri tũkĩingĩra, tondũ nĩ ũgũkora Kenya twarĩ na mathirĩ maingĩ mũno, na nĩkĩo ũrakora mũndũ wothe akiuga ndarĩ na mbeca mũhuko. No nĩ tũngĩambire tũtarĩrie andũ aitũ, tũmere harĩa twakora bũrũri, tũmenye haha no mũhaka tũnyitie mĩcibi, twambatie thogithi, tũkũnje cati, tondũ nĩ tũkuona thĩna gatagatĩ-inĩ ka mĩaka ĩno 5. Na nĩ nderirikana kĩrĩa, ndiũĩ kana nĩ wiki ĩrĩa ĩrathirire, CS wa Treasury augire mĩaka 10 ĩgũka no tũkũigua ruo rwa mathirĩ macio. Na niĩ rĩmwe Nyox nĩ nyendaga kũririkania andũ, ta rĩu ona mĩciĩ-inĩ itũ, ũmũthĩ ũngĩkorwo na thirĩ na neighbor yaku nĩ arakũgia nĩguo, ona ndũhotaga kũgera hau nja, tondũ ũngĩgera na kĩratũ kĩerũ akuga nĩ ũragũrire kĩratũ kĩerũ. Koguo ũrengaga mũgate, ũkarenga iria, nginya ũkamba kũrĩkia thirĩ ũyũ getha ũcokie riri waku. Koguo ũcio nĩguo thĩna twĩ naguo ta bũrũri, na nĩkĩo tũrakora atĩ ona tũkiuga maũndũ nĩ marahũtha, atĩ bei ya mũtu nĩ ĩikũrũkĩte, andũ no maroria mbeca ciakĩgĩire kũ, nĩ tondũ mbeca iria ciothe cironganio ciramba gũtwarwo na nja. Ko ciacokagio bũrũri-inĩ, mũndũ no angĩrakinyĩrwo nĩ mbeca icio. No wa mũico nĩ kuga niĩ nĩ ndĩrauga SHA ĩna mathĩna mayo. Ta rĩu andũ akwa nĩ maranjĩra mũndũ wothe ũtarĩ mwandĩke kana mũndũ ũtarĩ na mbeca onaga o mweri o mweri, twagĩrĩirwo kũmeciria na tũmekĩrĩre flat rate, na ũcio nĩ ũndũ tũrehete na tũkauga nĩ wagĩrĩirwo gwĩkĩka. Hĩndĩ ĩrĩa Auditor General arũgama without fear, akarũgama kĩng'ang'ani na akauga we have a very big problem. Na Nyox ngauga Kindu kingi twagirwo kumenya ni ati Auditor General eragwo ambe arehe kiria report yake bunge, tondu no muhaka investigate, tondu kuga ni undu umwe na kuhakikisha uguo uga ni undu ungi. Koguo ri, report no tukumirora na tuhakikishe kiria uga okorwo ni ma. Ona ithuĩ ta bunge nĩ twagĩrĩirwo kũria ciũria, tondũ tiguo kwagĩrĩirwo gũkĩrutĩka wĩra. Thank you so very much.